Embrace it as the year of our First Amendment. As I said in my Madaraka Day, as well as my Mashujaa and Jamhuri Day addresses this year, the country is staring at a constitutional moment. And you all know that in a constitutional moment, the soul of a nation is constantly in turmoil. More so over elections and the perpetual quest for regime change. The proposed First Amendment to our Constitution in 2021, I believe, is a bold path that seeks to lay the foundation for a more just, more inclusive, more equitable, and more prosperous Kenya. It also seeks to make right our policies by eliminating winner takes all and replacing it with we all win. As we close 2020, on behalf of a grateful nation, I wish to recognize and thank our medics, our healthcare workers, our security forces for their exemplary courage and sacrifice during the continued COVID-19 pandemic. Each and every one of them is a hero in our eyes. So, fellow Kenyans, on the 4th of January 2021, all our learners will resume their schooling with in-person classes, and this is from inception class all the way to those offered by tertiary learning institutions. I wish them all well, and I want to assure them and their parents, as well as their guardians, that my government will do everything in its power to ensure their health and safety remains our foremost consideration. To every farmer, teacher, artisan, artist, to every worker and entrepreneur, to every innovator, and to every investor, I wish to assure you that 2021 is the year of building back better. Building back better for opportunity, building back better for reclaiming lost ground, and for realizing greater growth, as well as opportunity and possibility. Again, I wish every Kenyan, whether at home or abroad, a blessed and indeed prosperous New Year. In 2021, we will, as individual families and as a people, cast aside the shackles of 2020. We will overcome the hurdles that were placed in our path in 2020 and start a new leap into the new year, a year I believe will be one of limitless opportunities. And in 2021, I am certain that we have the courage to do what we must, what is necessary. At the end of the year, we will look back and remark at how 2021 was a momentous year in our nation's history. May the God of all creation bless you all at home and in the diaspora. May He bless our country, Kenya, and may He bring good tidings in the new year. I thank you. Tukeridoria shana hauka fere ikinya nere mwena kuna ikinya nere mwena kuna
O mũthenya wa kiumia thaa 10 nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ. Netikoge nĩ guoko gwa Kameme TV, mũthĩgi wa Mũrimũ ũyũ nĩ ũgũmĩire ndũrĩrĩ ciothe thĩ ng'ima, wĩhotorete kũnina thĩ yothe. Jameni, please, this is something that is going to cause deaths. Twita Akenya nĩ tuonete ũrĩa COVID-19 ĩkĩte, ĩgatwehereria arĩa twendete. Uchumi wa bũrũri ũkainainio, na rĩu namba cia arĩa arwaru nĩ ciambĩtie kwambatĩra rĩngĩ. Thibitarĩ nĩ iraihũra. The less people get together, the less they come together, the better for everybody. Ũyũ nĩ ũgwati. Rĩu nĩ hĩndĩ twagĩrĩirwo nĩ kuoya ikinya rĩa gũteithia kũrũa na mũrimũ ũyũ. Twĩkĩrei mask ũrĩa kwagĩrĩire mahinda mothe. Ni kila mmoja wetu awe anavaa hizi masks. Twĩthambei moko wega na maĩ na thabuni. Tiga gũkuhĩrĩria ũrĩa ũngĩ. Wĩtheme handũ hena mũingĩ. Bara ĩno nĩ itũ ithuothe niĩ nawe. Wale ambao watashinda ni wale ambao watachukua jukumu la kibinafsi. Tujikinge, tuangamize corona. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Kuma agu na agu gĩkũyũ-inĩ nĩ gwakoragwo na andũ maheagwo ũgĩ nĩ Ngai wa mwanya, na nĩguo go marĩ aragũri, aturi, agwa ũgĩ wa mĩtĩ. Na nĩ aheani mĩthaiga arĩa makoragwo marĩ na ũguni mũnene thĩinĩ wa rũrĩrĩ, ũtarathi ta mũgo wa gĩbirũ, amu nĩ marathaga maũndũ na makahanĩka, na nĩ maheaga rũrĩrĩ mũkana wa maũndũ marĩa mangĩyumĩria. Nĩ gũkorwo ngwĩrĩte atĩrĩrĩ, warega ũyũ rĩ, mwene nyaga nĩ agũkũraga. Nyitanĩra na Wambui wa Mwangi thaa 3 cia ũtukũ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro, akĩaranĩria na Maina wa Magoto ũrĩa nĩ mũndũ mũgo kwa ihinda rĩa mĩaka 70. Nĩ mũthekani ũrĩ gatũ Kenya handũ ya rũma, akwĩgekaga, ũgatheka, ũkoneka rĩa gĩturi. Leo ya ikira mabuza ite ogware. Leo ndio pole kwa na jaga. Na kaenda kwandirira. Uwi. Uwi kuminyita. Akaji agacokora jaga tire. Akaguthire basiguru. Ikaingira ike mwena hoyo. Wĩharĩrie kuoneka rĩa gĩturi tondũ mũthee kĩhenjo ndaragũtigithĩria. Na wewe mana arĩ morotaga mũhuko wakwa. Mira jamanya marauga atiriri. Ũmũthurie bia karora hamwe. Chungwa ya mũthee kĩhenjo Jumatatũ nginya wa gatano thaa 2 cia hwaĩ-inĩ gũkũ Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ũkĩnjĩra njoe icoki rĩaku tondũ nĩ nyoroku, hinya waku nĩ mũingĩ ũũ atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩgĩa hau. Ndarĩrĩire maru-inĩ maku ũkĩhe thayũ. Nĩ guoko gwaku
wikareire gitekio nene weniwe rwimbo rwakwa weniwe irahiro riakwa Yesu hotaga ni hotaga gumuhe matuko maige yore awakorea kwaraga munowe wikayota hotawo ori onakanare remwe nituhinyiririkanga ginya goroshito ikainama oheane motugani gumoya mawe kama kuneo ekaine nikiota kwambia muthenya itare nawe ona ni kwenda kumangara tutare nawe Nataka kuambia wananchi namna hii wacheze 3-3. Nilishinda kiasi 1222. I want 60,000. Huyu ni babangu ambaye alishinda 60,000 from 3-3. Mimi naitwa Bernard Gishule Delito. Nitasema ni Kalanja, ni conductor, nautia kutoka Githunguri kwenda Nairobi. Naitwa Michael Delito kutoka Giakanja. Mimi naitwa Peter Luka Chomba. Naitwa Joyce Wajiko kutoka Kirinyaga mahali kunaitwa Kamugoda. Naitwa Felicitas Wanjiku Kiari kutoka Limuru kwa Mbira. Naitwa Cheriot Aaron, ninafanya kazi kwa petrol station. Tumekuwa tukiomba Mungu tupate kununua motorbike yetu. Na watu wa Ludo ningewaelezea waendelee na kucheza, hata Wanarok wote, hata Wadulele. Kwa ni rahisi kama 1 2 3. Watu watatu ni rahisi kama 1 2 3. Ni rahisi kama 1 2 3. Rahisi kama 1 2 3. Rahisi kama 1 2 3. With DSTV, you can catch up on all your favorite homegrown shows anytime, anywhere. Stream live TV or download and watch later. Enjoy entertainment your way. Download our DSTV app. NIBS Technical College. Githomo noyo investment area mutakagayana na mundu ona kana mundu agutunye. NIBS Technical College nitweteketie ati githomo kirivata tondu nigitumaga mundu agie na wandanduku wa ugi na ugi ucio ugatuma one maundu na njira itiganite. Ruha miaka 20 NIBS Technical College nitu invested facilities ine muno iria itumite aruto itumagie na skills iria itumaga andikani magie na confidence nene muno nao mirutire-ine yao ya mawira. Goko NIBS Technical College tuikaine guthomithia githomo kigashiru ona kugashirithia mitugo iria yagiriire. Kuri njamba njithi urutagwo mweruti nikio ithwe NIBS Technical College niturakuhe kamweke ga guthoma kothi cia moko nigetha uhote kwirugamirira muturire-ine. Maya ni mamwe ma maria tukuhariirie mutamburuko-ini wa mohoro. Tangu sasa kusonga mbele, mimi nimeingia Hustler Nation. Na waomba ndugu zangu tuwe wavumilivu, tuvumilie na tumwachie Mungu mambo yote. Riu hatire gaja te munini wa mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto akarugama na kiama kia UDA mwaka-ini wa 2022. Aho handu mathi macemania nake aruga ni kumuoraga. Riu ni aroragire muthuri, riu atigitie mutumia. Family imwe kuma mwena wa Igikiro maragwa kurira kihoto thutha wa umwe wao kuragwo na njira ya kurengwo mutwe kiumia giki. Ndakwira woyo ucio urege kuoyo ucio ndatigira ni ugukua we baba ni agukuraga. Nanyitanira na mwandiki witu wa mohoro wa Boy wa Mwangi agikurehera ikereka ria keri
Ria Maina wa Magoto uria ukoretwo goine kwa ihinda ria miaka 70. Utari wa muciari ni urabatarania tabarĩra-inĩ ĩno.